Atigire ndagika 29 muthenya wa keri ni mweri wa kanana ngirora maria megatheti-ini rucini rwa umuthi na ngwambiriria na maria mahetwo rito karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ithatu iria ndi nacio. Ngatheti ya The Standard, ngatheti ĩrĩa radio horo wa Grand Coalition, ngatheti ĩyo nĩraria haha hena kamwene ni ka mũngano mũnene wa gĩsiasa. Maũndũ maya nĩ maronekania mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio mũnene wa mũngano wĩtagwo wa Azimio. President Uhuru Kenyatta nĩ ũretanĩte mũcemanio ũyũ, no mũcemanio nĩ wacokire gũtongorio nginyagia nĩ angĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper wĩtagwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo makĩaria thutha wa mũcemanio nĩ maroigĩte mena itanya rĩa gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ciama iria ciĩna mawoni maringaine na itanya rĩa inene gũtua President William Ruto president wa one term. Maũndũ macio nĩ tũkũnora megũgĩikara, no ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga hena kamweneni ga gũthondeka mũngano mũnene wa gĩsiasa, meciria magatũcokia nginyagia mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũngano mũnene ũrĩa wetagwo wa Naki. Kũrendwo gũthondekwo kĩũndũ ta kĩu. Ĩyo Naki nĩyo yacokire kũingatithia kĩama gĩa KANU. Ngatheti ya Daily Nation, SHA mystery firm paid 1.2 billion shillings. Ngatheti ĩyo ĩratarĩria ũhoro wa kambuni ĩtũĩkaine, no kambuni ĩno ona ĩtũĩkaine ĩno nĩ kambuni yamũkĩrĩte ciringi birioni 1.2 hĩndĩ ciothe thibitarĩ iretia marĩhi kũrĩa gwa SHA. Kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra 2%. Andũ amwe nĩ mathire wega yes, hĩndĩ ciothe thibitarĩ ĩretia marĩhi, kambuni ĩno ĩrĩaga 2%. Gũtiũĩkaine no ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩtwo igoti-inĩ, gũtiũĩkaine kambuni ĩno nĩ ĩrĩkũ. Kambuni ĩno ndĩrĩ yakorwo maratathi-inĩ kana mĩtaratara-inĩ, ona ndĩarĩ kambuni ĩmwe ya iria ciathondekete mũngano ũrĩa wacokire gũthondeka mũtambo wa SHA. No kambuni ĩno nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.2 gwethwo kambuni ĩno. Kũracokire kũmenyeka atĩ ĩno nĩ kambuni ya andũ erĩ, mũndũ marerwo nĩ wa Mombatha, mũndũ ũcio ũngĩ arerwo atĩ shareholder ũcio ũngĩ nĩ kambuni ĩngĩ. Kambuni ĩyo ĩngĩ ĩrarũmĩrĩrwo ĩrerwo nĩ ya Kenya, yarũmĩrĩrwo rĩu nĩngĩ ĩratuĩka nĩ ya Amerika. Kũragĩa nduma, gũtiũĩkaine kambuni ĩyo nĩ ĩrĩkũ, no nĩyo ĩramũkĩra mbeca icio ciothe. Rũgano rwa page 1 ngatheti-inĩ ya Daily Nation. Ngatheti ya People Daily, ngatheti ĩrauga 10 counties that will decide Kenya's next president at the county 10 ici nĩcio igacoka gũtuithania no gũcoka gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya twathiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ici nĩ county iria ikoragwo na ũingĩ wa kura, na county ici nĩcio igũcoka gũtuithania gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. County ici nĩ irĩkũ? Namba ĩmwe nĩ Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Kakamega, Machakos, Bungoma, Kisii, Mombatha na county ya Murang'a. County icio 10 kũratuĩka ũrĩa ũgakorwo akĩiyũkia kura iria nyingĩ thĩinĩ wa county icio, kũgũrũ kũmwe gũgakorwo kũrĩ kũrĩa State House. Macio nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngwambĩrĩria kũmatambũrũkia nyambĩrĩirie na ngatheti ya The Standard, no na ikambĩrĩirie mũrĩmi nĩ njũĩ ũkagĩra rũcinĩ rwa tene nĩgetha we ũkorwo ũkĩmathĩra ũboco waku. Gũtirĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ rwa tene nĩgetha athondeke hathara, na mũrĩmi nĩkĩo tũrakwĩra ũhũthĩre irio cia mahiũ maku nĩgetha wone umithio na mahiũ maku makorwo mena afya. Na haha thiri ti ĩngĩ, thiri no ĩmwe. Thiri nĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio thondeketwo nĩ kambuni ya Ismoya. Mena irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ, irio cia ngũrwe, na wahũthĩra irio ici we maũndũ maku nĩ mekwagĩra, tondũ mahiũ maku nĩ megũkũhe baida na mahiũ maku hĩndĩ ciothe nĩ makoragwo mena afya njega. Ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo wathiĩ kũgũra irio cia mahiũ. We uga nĩ ũramenya ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feed, na no marĩ na molasses wa ng'ombe yaku ya iria. Guoka nĩ mũtu wa kũrĩa, no ũgũre mũtu wa Nice Extra Premium, ũgũre mũtu wa ngano kana mũtu wa ngima, mũtu fortified, mũtu ũkoragwo na mũcamo mwega, mũcere makoragwo naguo wa Pure Pishori wĩtagwo Nice Pure Pishori. Na nĩ ndakwĩra atĩ we ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo wathiĩ kũgũra, uga nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda. We ũrenda handũ ũngĩtwara ciana ciaku hĩndĩ ĩno mahingĩte getha magĩkorwo magĩkena na macuhe, handũ kũrĩa irio ciĩna cama irugĩtwo nĩ ataaramu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngatheti ya The Standard. Kwa mũcemanio mũnene mũno ũrarĩ wa mũthenya wa ira, ũyũ nĩ mũcemanio ũretanĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. No ũyũ nĩguo mũcemanio ũratuonia atĩ haha hena mũngano mũnene wa gĩsiasa wambĩrĩirie kwĩyũmba. Mũngano ũyũ nĩ ũrĩa wa Azimio la Umoja, nĩguo watuĩka atĩ ũyũ nĩ mũngano ũrenda gũthondekwo rĩngĩ. Mũthenya wa ira ciama ingĩ ithatũ njerũ nĩ iracokire kwamũkĩrwo, o gũgĩtuĩkaga atĩ ciama ingĩ nĩ igũcoka nacio ihingũrĩrwo mĩrango nĩgetha oro nacio ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa mũngano ũyũ mwerũ. Tayari nĩ kũratuĩka Linda Mwananchi na kĩama kĩa DCP nĩ irageria kuhwo
nigetha ona cio ikorwo ikigucio thiini itanya ari unyitariri munene wa mung'ethaniro nigetha kugie na urumo wa gutuma President William Ruto atuike president wa one term. Giki ni kiundu kinatucokia meciria ta muungano wari ho wanaki wa mwaka wa 2002. Giki nikio kiundu kiria kirenda kurugwo kiundu ta kiria kiari kia mwaka wa 2002. Reke nguhe uhoro uyu wega tondu rataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Mufango wa unyitaniri munene wa ciama cia mung'ethaniro riu ni kuronekana wanjiriirie muthenya wa ira ciama cia mung'ethaniro ndacemanĩtie gukorwo ikiarĩra mubango wa uria cingĩkorwo ikiinukia President William Ruto thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Uyu urari mucemanio uretanĩtwo rungu rwa muungano wa Azimio la Umoja na uratongoretio ni Uhuru Kenyatta na ajenda nene irari uhoro wa wethi wa formula iria ingĩcũngĩrĩria mung'ethaniro gukorwo marĩ na mũhũranĩri ũmwe wa gĩtĩ kĩa president. Mĩario no ĩgĩthiĩ na mbere, meciria maitũ nĩ maracokio thutha wa nginyagia mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na muungano ungi wari munene toyo wetagwo wanaki. Ucio niguo muungano uria wacokire kunina ikumba cia kiama gia KANU. Giki ni kiama gianyitite maundu megie wathani bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda ka mĩaka 40. Oho history ni yatonirie wega mwaka wa 1992 na mwaka wa 1997 uria mugayũkano ũrehaga ũmocu tondu hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro uria wari mwatũkangu ni wacokire kuhotwo na njĩra ya raithi ni president uria wari gĩtĩ-inĩ Daniel Arap Moi. No hĩndĩ ĩrĩa ciama ici cia mũng'ethanĩro ciacokire kunyitana mwaka wa 2002 kiama gia KANU no giacokire nakio kuhotwo na njĩra ya raithi, na hau niho wathani wa kiama gĩkĩ kĩa KANU wa mĩaka 40 wacokire kuhana na wakinya muthia mwaka wa 1992. Mung'ethanĩro ni wahotetwo na wina wĩingĩ wa kura iria ciaturanĩirwo. Waturanĩra kura cia mung'ethanĩro ciarĩ nyingĩ gũkĩra cia kiama gia KANU tondu kura ciao cianyitithanio kuratuĩka aya nĩ andũ mangĩhotanĩte gĩthurano gĩkĩ, no nĩ ũndũ wa kũgayũkana andũ aingĩ nĩ marũgamĩte kura icio ciacokire kũmateithia ihinda-inĩ rĩu. Daniel Moi wa kiama gia KANU nĩ ahotanĩte na 36% ya kura iria ciothe ciaikĩtio, no mung'ethanĩro wĩ hamwe ũturanĩirwo warĩ na 62% ya kura iria ciacokete kũnyagana tondu haha nĩ harũgamĩte Kenneth Jindo wa Mativa ari na 26% ya kura iria ciaikĩtio, hari na Moi wa Kibaki ari na 19%, na no hari na Jaramogi Oginga Odinga uria wari na 17% ya kura iria ciaikĩtio. No mung'ethanĩro ucio ndwahotire guthoma kindu tondu mahetia macio no macokire gwicokera ringi mwaka wa 1997. Hĩndĩ ĩyo Moi nĩ acokire gucoka wathani-inĩ ena 40% ya kura iria ciaikĩtio, no mung'ethanĩro o rĩngĩ ũturanĩirwo nĩguo wahotete tondu maturanĩirwo marĩ na 57% ya kura iria ciaikĩtio. No kura ici nĩ kũnyagana cianyaganĩtio, ikanyaganio gatagatĩ ka Moi wa Kibaki, Raila Odinga kijana wa Marwa o ũndũ ũmwe na Charity Ngilu. Mung'ethanĩro haha niho wacokire kugia na ukuuku magicoka haria Baraginyo na makiona wagi wa unyitanĩri nĩkĩo gĩthĩna kĩao, magicoka kunyitanĩra mwaka wa 2002 rungu rwa kiama kĩarĩ kĩnene kiama gĩtagwo Kĩanaki, na hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire gwĩtĩkanĩria makiuga Moi wa Kibaki atuĩke mũrirũkia wa bendera. Kana nĩ mathĩna mamatwarĩte hamwe, kana nĩ kĩũndũ hihi gĩacoretwo kuma matu-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa unyitanĩri nĩkĩo gĩacokire kũmahe ũhotani mwaka ũyũ wa 2002. Ũhotani hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ wonekire na njĩra nene mũno tondu Moi wa Kibaki acokire kugia 61.3% ya kura ciothe ciaikĩtio. Uhuru Kenyatta nake wanyitagwo mbaru nĩ Moi nake arũgamĩte na kiama gia KANU agicoka kugia 31.6% ya kura iria ciaikĩtio. Na ki ĩno yahotanĩte ndĩakĩonekanĩte oro ũguo. Gatheti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ kũigana kĩokĩte thutha wa mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa ĩkagwo na njĩra ya thiri, na kũratuĩka ĩno nĩ mĩcemanio ya thiri mũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Moi warĩ na hinya. Ĩno mĩcemanio yekagwo ĩrĩ ta thiri na yekagwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro mahana tarĩ andũ megũkumĩrĩra na andũ marehitha. Haha nĩ hagwetagwo ũrĩa MPs makoragwo magĩcokanĩrĩria, na nĩ haragwetwo MP Muhisa Kitui, Moses Wetangula, Noah Wekesa, no gũkoretwo gũkĩgwetwo andũ angĩ ta Kipruto Arap Kiwa ũrĩa mathiĩte marĩa aingĩ mĩcemanio ya kũbanga mĩbango ĩno yothe. Mũcemanio wa mbere wari March mwaka wa 2002 na Moi wa Kibaki no athiĩte mũcemanio ũcio. Moi wa Kibaki athiĩte arĩ mũtongoria wa kiama kĩa DP, kijana wa Marwa nake nĩ athiĩte mũcemanio ũcio arĩ mũtongoria wa kiama gĩa Ford Kenya, nake Charity Ngilu arĩ na kiama gĩake gĩtagwo National Party of Kenya. Macemanĩtie gũkorwo magĩcira ũrĩa ciama ingĩ ikorwo ikinyitana gũkorwo na mũhũranĩri ũmwe wao president, no ciama icio nĩ gwatuĩkaga itiendaga gũbunjwo, koguo amwe nĩ macemanagia makoiga no mende gukorwo mena muhuranĩri ũmwe wa president, no nĩ mendaga ciama itigacoke gũtuĩka nĩ igũbunjwo, koguo ciama icio ithi na mbere na gũkorwo ho. No hĩndĩ ya mũcemanio ũcio Ngilu na Wamarwa nĩo moigĩte atĩ ciama ciothe no wega macibunje nĩgetha makorwo magĩthondeka kiama kĩmwe kĩna hinya. We Kibaki nĩ kũratuĩka atĩ ndendaga ndeto ĩyo, no Ngilu, Kibaki na Wamarwa magĩcemania nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wa bata wathiaga na mbere kũrĩa kũngĩ kĩama-inĩ gĩa KANU. Hĩndĩ ĩyo kĩama-inĩ gĩa KANU nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na ũregani mũnene mũno nĩ ũndũ wa Moi kuorota Uhuru Kenyatta, na Moi
kuga ati Uhuru Kenyatta no gaikorwo akirirukia federa yake mageke gya KANU Moi orotete Uhuru Kenyatta gutari uhoro wa gucokanirira kana miario thiini wa kiama gya KANU no warugamite akoiga ni ndeciria mundu uri gukorwo akirirukia federa yake kiama gya KANU ni Uhuru Kenyatta na kaundu gaka niko karehete urigani munene muno mwena wa mung'ethaniro guo ni wakoretwo riu wetikanirio koiga Kibaki no gukorwo akirirukia federa yao andu ta Shemo Chuodho MP wa tene nake wa Kasibuka Bondo wetagwo Otieno Kapio one mendekithitie tigiti ure wa mung'ethaniro ukorwo kinio mundu neutral ati mendaga mundu akorwo akiuma thiini wa civil society no itanya riri riao ni riacokire gutuika ritigo kinyanira uguo Kibaki ni akoretwo anengerwo tigiti wa kurirukia kana kurwa murirukia wa tigiti wa mwena wa mung'ethaniro no kuria kiama-ini gia KANU nakuo mwaki uria ndagweta ni wathire na mbere na gwethegea na mwaki uno wacokire gututuka oro rimwe hindi ya Raila Odinga na andu angi macokire kuma kiama-ini giki gia KANU mari na marakaritio ni Moi kuona ati Moi ni orotete Uhuru Kenyatta oro guo Raila wimiriagirie kiama-ini gietagwo LDP na andu mari afatari-ini wa kiama gia KANU andu ta George Saitoti Joseph Kamutho Kalonzo Musyoka na William Ole Ntimama othe nao ni macokire kuma kiama giki gia KANU mari na mang'urika manene muno we minister wetagwo Simeon Nyachae mbere yo ni ambite gwithara kiama-ini gia KANU na agacoka gwitharira kana agathie kiama-ini gietagwo For the People na koiga arenda kuhuranira giturwa kia president Raila Moima KANU nirio macokire guthie kunyitana na Kibaki no ngathiti ni ratariria uria hacokire kugia na githina mbere ya kuiguana magite githina kinene muno na magicoka kugia na ngucanio gukerwo ati he andu monaga Raila no abati gukorwo akineo tigiti wa urumwe wa mung'ethaniro tondu andu ni monaga Raila ni abati gukorwo agicokerio ngatho tondu ni watongoretie andu kumururuka kiama-ini gia KANU mwena uyu ungi ni kweragwo ni kuri andu moigaga Saitoti no abati gukorwo akineo tigiti tondu Saitoti ni atungatite vice president ihinda iraya rungu rwa Daniel Arap Moi kuri andu monaga mundu uria abati gukorwo akirirukia federa ino ya mung'ethaniro ti ungi ni Saitoti Kalonzo Musyoka onake hindi ono endaga kuneo tigiti tondu onake nionaga akinyaneire ngathiti ni ratariria uria gwacokire kugia na ngucanio na gukigia ngarari nyingi na micemanio no ona yathie na mbere gutiari na njira na micemanio ona kuhana uguo no yathire na mbere maita maingi no ni micemanio yekagwo tuku mweri-ini wa September mwaka wa 2022 niguo micemanio no yo tuku kuratuika yathire na mbere na kwehereria no bado na micemanio no yehereria ni kwagire njira micemanio yathiagwo ni arugamiriri a ciama cia LDP gikire kiama kiria gitanitwo na Raila Odinga kiama giki gia For the People kiria ndengane kiari gia Simeon Nyachae na kiama giki nakio getagwo NK ino niyo yari ngiro Kibaki na Wamaro rikane ni mambite kunyitana marioika aya angi matanoka riu kuingirira koguo aya ni manyitanite na magathondeka kiama giki getagwo NK micemanio yathiagwo Nairobi Club no ona micemanio yathio ni gwakinyire handu gukioneka riu gutire na njira no he undu kana he mundu umwe atongoria aya othe matete na mundu yetagwo Mudi Awori micemanio igicoka gutuika ndithia kuria rathiaga irithiaga kwa Mudi Awori muci Awori akirio muthuri na ni mundu aya othe matete magikiona ni wega Awori atuika tari muiguithania ni getha monekana njira ni kuonekana ni gutuikaga ati hindi imwe ya mucemanio Kibaki we ni etikirire akiuga we ni agwitikira gutuika president wa one time agikone kuneo tigiti wa mung'ethaniro na Raila nake ni acokire gwitikira idea ya Kibaki Raila akiona kaundu gaka ni kega agiko Kibaki ni aretikira angeneo tigiti wa kurirukia ari mwena wa mung'ethaniro ni agwikorwo agitungata tamu imwe tu no ni gutuikaga Simeon Nyachae gaka ni kaundu aregete biu oigite gwikio kura ni getha kumenyeke wega no vatie gukorwo akineo tigiti wa mung'ethaniro no macoka kugucania muno ni gwacokire gutuika meke mucemanio wa muingi kiaro-ini kia Uhuru Park ni getha mone no gwikorwo akiyukio ni muingi wega koguo moigire meguthie kiaro-ini kia Uhuru Park ni getha mamenye no gikorwo akiyukio ni muingi no ririkane magithie kiaro-ini giki kia Uhuru Park haha nginyagia matiakinyite handu ha gwitikaniria no hindi ria mathire kiaro-ini kia Uhuru Park Raila ni acokire kuruga mbere ya ndarama na akiuga ciugo ona muthi ituraga iririkanagwo akiuga Kibaki tosha undu ucio ni warakaririe Simeon Nyachae muno kirindi nakio kiigua Kibaki tosha giacokire gukunguia Nyachae no kuma oimire agithie na matukuya matahana matukuya muthenya uyu ungi Nyachae ni okire akiuga ndari thiini wa mungano ucio na agicoka agitangatha akiuga we guthie nyiki ginya irebe-ini na no gwekire athire wika ginya irebe-ini one gutuikaga ati hindi ya miario hindi ria kwarituhite muno Mudi Awori ni akinyire handu akiona andu matigwitikaniria ni gutuikaga ati ahingiire Kibaki na Saitoti anio eri matitimuranite muno Kibaki na Saitoti nio makinyite handu magatuika riu ni mang'ethanire muno koguo Mudi Awori oire Kibaki na Saitoti ati akimahingira rumwe mwe akimera mario marumwe yo macoka kugia na wiguaniro mamenye no gutigire ungi tondu no mwaka mundu mwatigire uri ungi
ringi koguo atigiria mahingira akimera haha muri mahindi ria muritikanĩria ũguo maũndũ maya mothe nĩ tamo marenda gũbangwo mũthenya wa ũmũthĩ. Uhuru ndatuona yothe nĩ amĩoĩ wega tondũ ririkane Uhuru nĩ wacokire kũhotwo nĩ mũngano ũyũ wa Naki tondũ mũngano wa Naki nĩ wagĩcokire gũthondekwo tondũ nake Uhuru hĩndĩ ĩyo arũgamĩte na kĩama gĩa KANU. Thaa ici ngathĩti nĩ ĩratarĩria Uhuru nĩ kũgeria arageria gũthondeka mũngano ta ũcio warĩ wa Naki akĩgeria gũtitimũra ũrĩa warĩ mũnini wake na ũrĩa warĩ mũratawe President William Ruto. Aya marĩ ũrata na marĩ arata arũmu agĩcoka kũranwo no nĩ kũratuĩka atĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Justin Muturi, Eugene Wamalwa nginyagia Edwin Sifuna atĩ othe me thĩinĩ wa mũngano ũyũ atĩ acio othe me kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Gachagua we nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ magagĩkorwo makĩiguithanĩria nĩgetha makorwo mena mũrirũkia ũmwe wa bendera yao marĩ ta mũng'ethanĩro. Martha Karua nake mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ aroigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũgũgĩkorwo waiguithanĩria gĩthurano gĩkiuga nĩ gũkinya mwaka tũrorete. Koguo gaka nĩ kaũndũ karatuonia no gũgĩkorwo matigũkorwo makĩrĩkia maũndũ maya mwaka ũyũ no nĩ maratwĩra atĩ gĩthurano gĩgũka gũkinya nĩ magagĩkorwo moigĩte no ũkinyanĩire gũkorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. We President William Ruto nĩ oĩ ũgwati wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa wĩ hamwe na ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa President Ruto atarakoma agĩbanga ũrĩa gũgĩkorwo agĩatũrania mũng'ethanĩro kiumia gĩthiru. Kalonzo Musyoka nĩ arokĩte na nĩ aratwĩrire ũrĩa akoretwo agĩtũmanĩrwo ũrĩa arekeirio andũ aingĩ. Aya nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ kũgeria kũmũiguithia na kũmũthaitha aingĩre thirikari-inĩ. Tũcoke thutha oro hanini tu. Kanjũ nene ya Azimio nĩyo ndoiga nĩ ĩracemanĩtie mũthenya wa ira na kũratuĩka atĩ nĩ maracokire gwĩtĩkanĩria atĩ Azimio nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthondekanio na ĩbangwo werũ. Kalonzo Musyoka kũratuĩka nĩ ũranyitĩte ũgeni atongoria ya Kanjũ nene ya Azimio na Kalonzo nĩ aracokete kũhithũrania atĩ nĩ mabangĩte gũkorwo makĩaria na Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mekwaria na Edwin Sifuna na nĩ mekwaria na Martha Karua na kĩama gĩtagwo UGM. Kĩama gĩkĩ kĩa UGM nĩ kĩama gĩa Chief Justice wa tene wĩtagwo David Maraga. Karua ũririkane kĩama gĩake gĩatũire thĩinĩ wa Azimio, koguo nĩ kuo moimĩte nĩ gũcoka arendwo kuoneka kana nĩ agũcoka. Nĩ kũratanyĩtwo atĩ mũcemanio wa ira atĩ ũgũtongorio nĩ Uhuru Kenyatta no Uhuru Kenyatta aracokire kũrũgamĩrĩrwo nĩ Moitarel Ole Kenta ũyũ nĩwe SECJN wa kĩama kĩa Jubilee. Gachagua, Sifuna na Karua onao nĩ maratanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mũcemanio ũcio mũthenya wa ira no matinathiĩ. Kũratuĩka atĩ mĩhang'o yao ĩngĩ nĩ yacoka gũtuĩka nĩ yaingĩha. Tayari ciama cia DP, kĩama gĩa PDP na kĩama kĩretwo Umoja na Maendeleo Party ici nĩ irĩkĩtie kwamũkĩrwo thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. PDP nĩ kĩama kĩa Omingo Magara, Umoja na Maendeleo Party nĩ kĩama gĩtanĩtio na ũrĩa warĩ gavana wa Meru wĩtagwo Kawĩra Mwangaza. Arĩa rĩu kũratuĩka nao mamũkĩrĩtwo thĩinĩ wa Kanjũ nene ya Azimio hena Fred Matiang'i, hena Peter Munya na hena Lene Kivuti. Kĩama kĩa DAP-K, kĩama kĩa DAP Kenya onakĩo kũratuĩka nĩ kĩrĩtwo gĩkorwo gĩgĩcoka thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Agenda nene ya mũcemanio wa mũthenya wa ira ĩratuĩka ĩrarĩ ũhoro wa mĩbango ya nũ ũngĩkorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wanyitana na ũrĩa itua ta rĩrĩ rĩngĩcoka gũtuĩka nĩ rĩgũkinyanĩrio na kũratuĩka he riboti ya kamĩtĩ ya ũtaaramu. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoretio nĩ Kipruto Arap Kirwa. Ĩno riboti nĩ ĩracokirwo nayo kwamũkĩrwo. Ĩno nĩ riboti ĩrageragia kuorota nũ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũngĩcoka gũtuĩka nĩ agwĩtĩkĩrĩka. Koguo ĩno nĩ riboti ĩkoretwo ĩharĩrĩirio, tũtinerũka riboti ĩno maũndũ marĩa methĩire no kũratuĩka ĩno nĩ riboti ĩraneanĩtwo. Ũndũ ũngĩ ũrarĩ metha-inĩ nĩ kana gĩthurano megũthiĩ marĩ mũngano ũyũ wa Azimio kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩthondekia makĩbangana nĩgetha makorwo makĩandĩkithia mũngano mwerũ. No haha kwandĩkithia mũngano mwerũ no hagĩe na igĩca inene. Ona nginya thaa ici Kalonzo Musyoka ndarĩ akorwo akĩandĩkithio thĩinĩ wa nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, ndarĩ akorwo akĩandĩkithio atĩ nĩwe mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio. Ona gũtuĩka gaka nĩ kaũndũ gekĩkire o kabere mweri-inĩ wa gatatũ. Mweri wa gatatũ nĩguo Kalonzo amũrirwo akĩrwo nĩwe rĩu mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio no ũndũ ũyũ ndũrĩ wacoka kũiyũkio nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ maya nĩ maũndũ thirikari ĩngĩgĩkorwo ĩkĩenda nĩgetha ĩkĩrĩre mũngano ta ũyũ mĩhĩnga. Koguo ũhoro no ũkorwo ũkĩritũha angĩkorwo no mecirie gũkorwo makĩandĩkithia mũngano mwerũ. Uhuru nĩ amũrire Kalonzo ta mũtongoria wa Azimio na gaka nĩ kaũndũ gekĩkire o thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga na agĩcoka kũingatithia Junet Mohamed ũrĩa ũkoretwo mwena-inĩ wa President William Ruto. No mageria ma kũruta Junet gĩtĩ-inĩ kĩa minority leader, maũndũ macio mothe nĩ magũthĩte higa tondũ marũa marĩa mandĩkĩtwo ma kuga eherio, marũa macio nĩ
acokire kuregwo ni speaker wa bunge na wetagwo Moses Wetangula uguo haha hena ugwati munene muno agiko mung'ethaniro no korwo kigeria kwandikithia muungano mweru undu ucio no thatio ni thirikari na nikio wina woni wa guthie na mbere na Azimio either mameke ugaruruku mamecenjie ritwa mamiake weru no ni mareciria kwandikithia muungano mweru gaka ni kaundu kangicoka gutuika ni gekurema agiko nginya Kalonzo Musyoka gwitwa ati niwe mutongoria kinyi wa mung'ethaniro wa muungano uyu wa mung'ethaniro kaundu gaka ni kagite gukoroga ikinyanirio ni registrar wa cema cio gitati koguo muthenya wa ira maundu maya mothe ni mararereirio githie na mbere na maria me ngatheti-ini na ndirio hau agikondo igwite ndeto ino niwe gomea mukereretwo Patamo na Safaricom data uyu ni mubango wa Safaricom wa gukunegereria data nyingi na thogora uria umwe gaka ni kaundu ga guguteithĩrĩria nigetha wike maundu maria ukoragwo kienda gwika thiini wa nenda iria irabatara data na haha no ukorwo ukiamukira wina ciringi 1,000 data double kuma gikiro gia 10GB nginyagia 21GB ni vinashara na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra ndugetekere ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya wegwatere dawa iri na hinya wa kuhurana na ruo maita matatu ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra ni kihonia kaimana, kihonia kia naihenya na gia kwehokeka. Kayo kamoige kamuigi tugethathaura magatheti aya tugacoka kurora maria me ngatheti-ini rucini ruru thaici guthaa matigarite ndagika 8 na turi hau murimi ni ndirakwira thiritie ngithiri ya mahiu mega mena afya mena riri na mahiu marakunegereria vaida thiri no kuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici ni irio thondeketwo ni ataramu kuma gwa kambuni ya Nice Moya. Mena irio cia mahiu maku mothe, mena irio cia ng'ombe, mena irio cia nguku, mena irio cia ngurwe na mena molasses wa ng'ombe yaku ya iria. Wathie kugura irio ci tondu ci hau duka-ini yo hakuhi nawe wete irio cia Nice Choice Animal Feeds na ndugetekere kuhingicwo no muno makiria ungienda kugura mutu mwega wa ngano na mutu wa ngima ni mena mutu wa gikiro kia iguru wetagwo wa Nice Extra Premium no mari na mucere we wendete mucere wa bishori ire original mucere wa wetagwo Nice Pure Bishori na ndakonda kugwetera ndakwira handu hega ha kuria irio irugitwo ni ataramu wega handu ngika shopping yaku tondu hena supermarket hena kinyoro kia maguta kundu ciana ingitwarwo icuhe na ikene na ithake ona kundu mungithie gwikira mucemanio wa gikundi kana kambuni yanyu handu ti hangi ni haria Nice Digital City haria Mwea haha maundu mothe makoragwo mesa wa gicoka ngatheti-ini ino ya The Standard. MP wa Mukurweini yetagwo John Kagucia riu niareketie kunyitwo noyo ni undu urehete ngucanio na ngararire muno cia gisiasa. Ha hena ciuria nene kana cia watho kai watwikire watho amwe tu andu angi ni maroiga kai watho bururi uyu wacokire gutwika ni kuri andu makoragwo magikuithio murigo wa watho no andu aria angi ona mekite maundu maria magwika andu aria makoneka watho nduri iguru riao. Kagucia aranyitirwo muthenya wa ira na aracoka gutwarwo nginya kuria kamukunji borithi kuria aracokire kwandikithia ndumiriri yake no ngatheti ino ni ratariria ndareketie kuma ari kuu thiini. Undu uyu no kumithetio muno no gacoka gokererwo ni atongoria a mung'ethaniro na andu akuria gwake Mukurweini na andu ni maroiga ati gutire wathana wa mugongo tondu ni kuri andu mekite mahetia manene gukira Kagucia no aya matiuragio tondu makoragwo magika mahetia maya memwe na wage thirikari ni kiondu maroiga watho angiko ni urarumirirwo na njira iganaine kuri andu othe. Kagucia anyitetwo ni miario aritie muthenya wa Jumamothi aritie miario na memucemanio-ini wari kuria mwena wa Narumoro ni kuria Kieni Nyeri County. Hindi iyo ni igite maundu maingi akiuga uria President William Ruto akunyanire na agicoka gutinganiria Gachagua uria wamuteithirie gukorwo akimatha kura cia gicigo kia Mount Kenya mwaka wa 2022. Kagucia no aroigite ati William Ruto ena mahitia manene ni undu wa kuraga ciana cia Gen Z. Kagucia niguo aracokete akoiga ati mundu wothe gicigo-ini kia Mount Kenya ogaikiria William Ruto kura ni agacoka amenywo na akurano na ati mundu tocio ona getana iruga kana etene mathiko andu ni makamurekereria andu makamucothiriria ogwo andu matigathi iruga riake na matigathi kunyitanira nake ona hindi ira gakorwo na macakaya. Ona ni aroigite nginya harambete ya ndwari arumiriria William Ruto gicigo-ini giki kia Mount Kenya gutire mundu kamathira harambete iyo na mundu tocio abatie gukorwo akigira uteithio wake kuria Sugoi. Ndeto na ciumbukite ati Kagucia muthenya wa irwara
muthenya wayo araire ceceni-inĩ cia Royal Media na nĩ kũmenya nĩohetio nja nĩ borithi arĩa meharĩrĩirie kũmũnyita. Kagucia nĩandĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ akoiga ũrĩa andũ mehumbĩkanĩtie na makehithania ũthiũ mamwetereire nja wa studio na atĩ mamwetereire na ngari mũthemba wa Subaru, na akiuga ona angĩkorwo nĩ kũnyitwo abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo kĩwatho nĩ borithi mena uniform nĩgetha makorwo makĩmenyeka kũna atĩ nĩ borithi. No mũthenya wa ira abithaa a borithi matongoretio nĩ mũnene wa borithi gũkũ Nyairobi nĩ maracokire kũhithũkĩra Kagucia na nĩ maramũnyitire marathiĩ nake. No rĩu haha nĩho akĩrĩ na ciũria iria nditũ. Kagucia we nĩ kũroneka nĩ kũguthũkĩrwo na akaguthũkĩrwo ihenya no gũkũ kwĩna andũ makoretwo makĩaria mĩario mĩũru, ona makaria mĩario mĩũru gũkĩra ĩno ya Kagucia. No andũ aya matikoragwo mena mũndũ wa kũmoria, ona aya nĩ andũ monekaga kamarĩ igũrũ ya watho, andũ marĩtie mĩario mĩnungu mĩario mĩbuthu, no andũ aya gũtirĩ mũndũ ũmoragia atĩ tondũ mwena wa gĩthirikari. Andũ nĩ matũire merĩte kamĩtĩ na makoria kamĩtĩ ya NCSC ĩhanyũke nĩgetha ĩnyite andũ aya amwe nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ta ĩno. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC hĩndĩ ciothe ĩtuaga ndĩraigua nĩ ta kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩtakoragwo na matũ ma kũigua rũmena rwa andũ amwe, no matũ maracoka kũhingũka o rĩmwe tu nĩ ũndũ wa Kagucia kwaria. Ona nokĩo kũrerwo ũhoro wa mũtaratara wa ihooto bũrũri-inĩ wa Kenya kũhana tarĩ njũgũma ya gĩũteti. Tareke ngwĩre nĩgetha wone haha andũ mena kĩhoto gĩa kuga maũndũ matiraigananio. Hĩndĩ ya maandamano ma Gen Zs, MP wa kũrĩa gwĩtagwo Dadaab wĩtagwo Farah Maalim nĩwe wĩgĩte Gen Zs mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnjwo ngiri ithano atĩ tondũ we nĩwe korwo nĩwe president atĩ angĩthĩnja ciana ciene makĩria ma ngiri ithano nĩguo oigĩte atĩ ciana ici cibatiĩ gũkorwo ikĩnyitwo ithĩnjwo ciana makĩria ma ngiri ithano. No mũndũ ũcio ona oigĩte mĩario ĩyo ndacokire gũtuĩka nĩ ekũrio kĩũria. Adan Duale nĩwe ũcio no ũretaga Agĩkũyũ akameta mahiti makoroku. NCIC ona kũratuĩkĩte atĩ nĩ amwĩta no nĩ aracokire kũng'athia aroiga ndegũthiĩ na aracoka aroka aroiga ndekũhoya mũhera nĩ ũndũ wa kwaria mĩario oroteo ndarĩ anyitwo nĩ mũndũ na ndarĩ arorio kĩũria. Hassan Omar onake oro rĩu nĩ arokĩrĩire andũ amwe na akamaruma mĩario ĩroneka nĩ mĩario ya rũmena, onake agĩcoka kuga ndarerira kwaria mĩario ta ĩyo. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC o rĩngĩ ndĩrĩ eciria nĩ mũndũ ta Hassan Omar nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. Wakiri wĩtagwo Alexander Mũcangi arauga thirikari nĩ kũhũthĩra honge ciayo kwagagia o andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro na koiga hatirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ we Kagucia nĩ ahĩtia no arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩũru me mwena wa gĩthirikari matihĩtĩtie. Mũcangi arauga atĩ ona thikĩrĩria mĩario ya Kagucia mĩario ĩno ti mĩũru gũkĩra mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ, mĩario ya kũguoyohia. No andũ aya tondũ me mwena wa gĩthirikari ona hĩndĩ ĩrĩa maria mĩario ĩyo andũ aya marekagwo mathiĩ oro ũguo. Nĩ ndakorwo ndatarĩria andũ Kagucia kĩrĩ ũthũ-inĩ na kũnyitwo gwake nĩ kũratũmĩte kũgĩe na maandamano kũrĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ, andũ makiuga Kagucia ndangĩrwo nĩ mũhĩtia no andũ arĩa angĩ makoragwo makĩhĩtia oro take matuĩke o nĩ atheru. Koguo andũ nĩ maroigaga angĩkorwo watho ti wa andũ othe maigananĩtio ona Kagucia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrekererio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Borithi no marathiĩ na mbere na gũthuthuria kũragwo kwa Dr. Victoria Mutiso na magĩthiĩ na mbere na gũthuthuria kũratuĩka atĩ na maya nĩ maratathi ma ũthuthuria ma borithi marĩa me igoti-inĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ njũragano ĩno no gũkorwo ĩrehetwo nĩ ngucanio ndaya, nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda. He mũgũnda ũkoretwo ũkĩgucanio nĩ Professor David Musyimi Ndetei na Rose Mbithe Murwa. Professor Ndetei nĩwe warĩ mũthuri wa Dr. Mutiso ihinda-inĩ rĩrĩ, no mbere yarĩ mũthuri wa Rose Mbithe ũrĩa rĩu ũrakuruhanio na njũragano ĩno ya Dr. Mutiso. Mbithe manyitĩtwo hamwe na mũriũ wake na Mbithe na Ndetei matiganire mwaka wa 2001. No Mbithe nĩ akoretwo akĩgeria gũkinyĩra mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Mlolongo hakuhĩ na Weighbridge. Borithi maroiga gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩrio kĩa maũndũ maya mothe ma njũragano. Ũyũ ũrarĩ mũthuri wa Dr. Mutiso arĩ mbere mũthuri wa mũtumia ũrerwo nĩwe ũrĩkĩtie kũragana. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, nayo ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kambuni ĩmwe private ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio cia kĩwatho nĩ ũndũ wa matinio makoragwo hĩndĩ ĩrĩa yothe SHA ĩrarĩha mathibitarĩ mbeca cia ũrigiti. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.2 iria o thibitarĩ ĩkoragwo ĩkĩrengwo. Gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa 2% hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yaheana ũrigiti rungu rwa SHA. Thibitarĩ ĩyo ĩkĩrĩhwo haha nĩho hararengwo matinio maya ma gĩkĩro gĩa 2%. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie makĩria ma ciringi ciragweta 1.2 billion. Gaka nĩko kaũndũ rĩu karĩa
kĩrĩa gĩkinyĩte igoti-inĩ nĩ kũrĩ andũ mathiĩte makĩenda gũtarĩrio ũrĩa kambuni ĩtoĩkaine kũrĩa yoimire ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩrarenga matinio kana ĩna matinio ĩrarenga hĩndĩ ciothe thibitarĩ iroka gũtuĩka nĩ ĩkũrĩhwo mbeca nĩ SHA. Kambuni ĩno ya Finsprint nĩ kambuni private, no kũratuĩka nĩyo kambuni ndamati mũtambo wa ũtũmina wa wĩtia wa mbeca ũrĩa thibitarĩ cikoragwo igĩtia mbeca claims hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũkorwo maheana ũtungata wa ũrigiti rungu rwa SHA. No ĩna mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa HIMSS. Kambuni ĩno ya Finsprint, ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ ĩracoka gũkũrana ĩno nĩ kambuni yandĩkithĩrio Julai 12 mwaka wa 2020, na gwacoka gũkoneka kambuni ĩno yandĩkithĩrio kũrĩa Mombatha. Gũkerwo kambuni ĩno nĩ andũ erĩ, mũndũ ũmwe aretwo Abdul Hakim Ibrahim Sheikh, akerwo mũndũ ũcio nĩ wa Mombatha. Ũcio kambuni ĩno nĩ ya shares 1,000, koguo aracoka akerwo ena shares 425. Mwene kambuni ĩno ũcio ũngĩ nĩ kambuni ĩngĩ, ũyũ ena shares 575, na mwene kambuni ĩno ĩngĩ ndagweta ya kerĩ nĩ kambuni ĩretwo Impact Soft Technologies Group Limited. Gũkarorwo kambuni ĩno ya Impact Soft Technologies ĩkerwo nĩ kambuni ya Kenya, no rĩu ningĩ yerwo nĩ kambuni ya Kenya address ndĩoĩkaine. Ũgathiĩ ningĩ ũkamĩetha makĩria, wathiĩ kũmetha makĩria ũgakora kambuni ĩno atĩ nĩ ya kũrĩa Wairi kũndũ gwĩtagwo Texas kũrĩa America. Ũhoro ũcio ũgakinya handũ ũkagĩa nduma. Rĩu ona gũtiramenyeka ĩno nĩ kambuni ya Kenya kana nĩ kambuni ya America, ona gũtiramenyeka kana ĩrĩa ya America noyo ya Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkaga njĩra, koguo ciringi makĩria ma birioni 1.2 iria ikoretwo ikĩrĩhwo nĩ kũramenyeka mbeca nĩ ndĩhe, no kambuni ĩrĩa ĩrĩhĩtwo ndĩramenyeka wega tondũ no igua shareholders nĩ kambuni ĩno ĩngĩ ĩracoka kwethwo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ yaga. Thibitarĩ yothe ĩkĩrĩhwo mbeca cia ũrigitani, kambuni ĩno nĩho ĩkoragwo ĩkĩrenga gĩkĩro gĩa 2%. Ĩyo 2% nĩyo ĩkoretwo rĩu makĩria ma ciringi birioni 1.2 ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Mũgũnda wa kerĩ wa minista wa tene Raphael Tuju onaguo ũrorete kwendio na njĩra ya kũhũrĩrwo ngengere. Bengi ya East African Development Bank, bengi ya EADB kũratuĩka ĩrĩa yageria kwendia mũgũnda ũyũ nĩgetha magerie gũkinyĩra ngombo ya ciringi birioni 4.5 Tuju akombeirwo kahinda-inĩ ka mĩaka 10 mĩhĩtũku. Mũgũnda ũyũ wa kerĩ ũyũ naguo rendio, wa mbere nĩ wendirio, ũyũ wa kerĩ naguo nĩ ũracemwo onaguo wĩ kũrĩa mwena wa Karen. Gũkũ nakuo kũrendio kũretwo Ntim Sidai Wellness Sanctuary, na kũratuĩka gũkahũrĩrwo ngengere mweri 25 mweri ũyũ wa kanana. No ũyũ naguo nĩ mũgũnda wa ĩka 20 nĩguo kũrĩ na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ. Mũrĩmi ndagĩkwĩra thiri no